Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mũembe TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, nĩ wĩigue wĩ mũciĩ atĩ huu mwaka tulisema ni ku make money na kujipenda, yani self love, hakuna maneno mingi. Ũcio nĩguo uma woni wake Edday Nderitu, the good wife to Samidoh. Auga rĩrĩ mwaka tũrakĩrũgire nĩ mwaka wa 2024. I say nĩamu mwaka ũcio ũragĩthire nĩ akĩhatũkĩire maũndũ manene mũno. Ĩno ndũmĩrĩri yũkĩte after Samidoh kũ announce harĩa nĩ akiugĩte nĩ a take break ya one month, tondũ akoretwo busy mũno, akiuga nĩ akereire manene mũno, nĩ abatiĩ kũhũmũka. Tondũ tuge Samidoh akoragwo ever busy, ever busy, show citaragĩthira. Nĩ amu nĩ wega gwĩka kaũndũ getagwo kũhurũka nĩguo ũkĩoye recap, nĩguo na hakiri cikĩhote kũhuhia. Ti rĩciria rĩũru rĩrĩa rĩa Samidoh tondũ nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ amu mũka wake nake no akĩigua ũrĩa agĩtwĩra, mwaka ũyũ hatirĩ gũkoma, nĩ kwĩyũkĩrĩria kwĩyũkĩrĩria amu mbia nĩ ciragĩethwo. Augĩte rĩrĩ, twĩ America msimu gũkoragwo na snow mũno, o ta ũrĩa ũngĩkĩona mbica-inĩ harĩa ciana cigĩthaka na snow, no nĩ ara experience arauga weekend kĩ tũtingĩ explain, no heho nĩyo nyingĩ mũno mũno mũno, tondũ nĩ rita rĩa mbere kũ experience atĩa ũhoro ũcio. Rĩu mafans nao nĩ ũkĩmoĩ matikoragwo macereirwo mũno kũ reply comment ciao. Ĩno ngũthomera ya mbere arauga atĩrĩrĩ, oĩkaine ta Stevens, arauga "Kujipenda is important." Hena ake aretwo White, arauga "Yes, self love and self care, good cure for stress. We must look after our mental health. Look, I love you, Eddie." I say kwĩyenda nĩ kwega, gũtirakĩrega. Team nothing but prayer, always winning. Hena Diana amwĩra atĩrĩrĩ, "Oh, kuamini Mungu, kumfanyia kazi na pesa tu. My dear amazing woman, I love you and God loves you. Salimia watoto wetu sana." Ĩndĩ nĩ mwende mũno. Ĩ nĩ mwaka wa kuoya mbia, maokoto maokoto. Hena ũngĩ etwo Wainaina, aramwĩra atĩrĩrĩ, "Correct, gorgeous mama. Mwaka huu focus and make that moolah. May God grant you immense." Ĩ Mwathani agũkĩrathime. Hena ũngĩ ũĩkaine ta Mũmbi, aramwĩra "Year of bounty harvest." Lucas akĩmwĩra "Hapo chonjo kabisa. Enjoy life to the fullest. In God of us, who can be against us?" Keep on moving, Jesus at the center of all. You are blessed and highly favored. Andũ nĩ makĩmwendete mũno nĩ amu nĩ arĩ mafans ake o gakundi gakundi kanene. Tũkiuge atĩa? Ĩno ithuĩ twagĩtuĩka a kumagara.